Mwirori mwende tuthiete na mbere na tabarĩra ya mathaga maitũ na angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na niĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ na tũranyitanĩra na Senior Chief 1 John Karanja kuma itũra rĩa Nyakĩo kaunti-inĩ ya Nyandarua akoretwo arĩ chief mĩaka 30 na mũrĩmi mĩaka o ta ĩyo nĩ atũtarĩria itĩna rĩa mbere ũhoro wa ũrĩmi wa mboga na waru ũrĩa akoretwo agĩka no rĩu reke twambe tũhutie hanini ũhoro wĩgiĩ gĩthomo thukuru wambĩrĩirie mĩaka 20 mĩhĩtũku nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie kwambĩrĩria gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndĩcirie kwambĩrĩria ũhoro wa thukuru nĩ ndonete itũra ritũ rĩa Nyakĩo andũ matiathomaga na especially itũra rĩa Karangatha na rĩa ndokire ndĩcibũ ngĩona itũra nĩgetha rĩkũre no nginya ũrĩhe gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩkĩambĩrĩria gathukuru ka mbaũ na twana 40 na ngĩgĩthomithangia na mwaka wa 2000 nĩguo tũgĩka study 8 na tweka tũkĩona ciana nĩ cieka wega na ciana igĩtwo national na ciana cia mbere iria ciarĩ cia njori nĩ ma director nĩ andũ anene me makambuni-inĩ na nĩ ma engineer na nĩ ma lawyers ũhoro ũcio kĩanjia gũkenia ngoro yakwa na tũgĩthiĩ ũguo tũgĩthomaga ngĩanjia gũtongoria thĩinĩ wa division gatongoria thĩinĩ wa ward ngĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ kinya district rĩu ndĩrenda gũtongoria bũrũri wothe nĩho tũkinyĩte na gĩtũmi gĩa gũtũma nyende gĩthomo tũthomithie ona ciana ciakwa ithomeire thukuru ngĩona ũtonga ũrĩa mwega ũngĩhe ciana kana ũngĩhe bũrũri kana ũngĩhe itũra ta rĩa Karangatha kana rĩa Nyakĩo nĩ ciana ciĩtĩkĩre gũthoma na nĩngenaga mũno rĩu kwĩna ciana makĩria 3,000 ũguo ngũgwetete iria igereire meciria-inĩ makwa ikagera thukuru-inĩ yakwa ikagera ona mathukuru mangĩ na tũkona itũra nĩ rĩrakũra ngĩaka irathi cia mahiga rĩu twĩna ciana ofa ta 400 ũguo mwaka mũhĩtũku mũrarĩ na marks cigana grade ĩrarĩ ĩrĩkũ average ofa 15 ĩrarĩ na 400 marks kũrĩ na ũhoro ũrathiĩ na mbere wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo na nĩ ũrĩ na ũregani ũrakorwo kiuma makĩria kuma kũrĩ rũhonge kana kũrĩ kĩama kĩa arutani kĩa KNUT gĩkiuga mũtaratara ũyũ nĩ ũrateng'erio no ministry nayo nĩ ĩrauga nĩ ĩtongoretie na nĩ gũtigĩra mũtaratara ũyũ nĩ wakinyanĩra hihi woni waku nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩire kũnyorothwo nĩguo mũtaratara ũyũ ũkinyanĩre na ũgĩe na umithio kũrĩ na ciana ta ũrĩa ũtanyĩtwo mũtaratara ũyũ wa gĩthomo gĩkĩ kĩgeni kana gĩkĩro kĩrĩa kĩerũ niĩ nĩ ndĩragĩsupport mũno 100% na njuge problem ĩrĩa ĩkuo tondũ maũndũ Kenya matukire ũteti maũndũ nĩ mokĩte mega mathondekagwo ũteti-inĩ kana andũ makenda gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire na mwena ũyũ wa ministry ũguo ĩthondekete ũhoro wa gĩthomo nĩ tũrasupport mũno tondũ rĩu mwana ararutwo kũringana ũrĩa mwana egũkũra nĩ kĩrĩa endete kana kĩyo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai ũguo mwana nĩ carpenter gũkorwo arĩ carpenter ũguo nĩ mwana nĩ mũini agũkorwo mũini ũguo nĩ mwana kĩyo kĩrĩa ahetwo nĩkĩo gũthiĩ na mbere no mbere tũrathomithagia ciana kiundutho na mwana ũcio amanja nĩkĩo ũrona ciana nyingĩ ibũrũtĩte tondũ kĩndũ kĩrĩa athomeire tigwa ujusi kana ũrĩa kĩyo kĩrĩa potential ĩrĩa ahetwo nĩ Ngai koguo niĩ ndĩrasupport mũno nĩgetha tũthiĩ na mbere na ciana ihote gũkũra wega mahinda ma tene onawe ũgĩthoma wathomeire thukuru ya mũingĩ no mahinda maya thukuru cia mũingĩ nĩ ira perform ũru mũno ikĩringithanio na thukuru cia private hihi thiri ĩkoragwo arĩ kĩ kĩrĩa gĩtũma private ĩke wega gũkĩra iria cia mũingĩ tuge ũguo nĩ arimũ matiko marĩ iganu thĩinĩ wa public schools na thĩinĩ wa private school mwarimũ ũmũthĩ angĩrĩa kũ perform harĩa ngũmũhera mwana ũyũ no nginya akinyie no kũmũingata kana ndĩmweherie wĩra no kũrĩa gwa thirikari mwarimũ ahĩtũkithie kana arĩa kũhĩtũkithia gũtirĩ mũndũ mũndũ mũragia kĩũria nĩ mageragia mũno arimũ a public no problem ĩrĩa ĩkorwo ho mwarimũ anairwo ciana 100 ndangĩhota ona angĩka atĩa na thiri ĩrĩa ĩho private tarĩ thukuru yakwa kĩrathi no nginya ĩkorwo na ciana 20 tarĩ ũguo nĩ 8 yakwa nĩ irathi 3 no nginya o kĩrathi kona ciana 20 nĩgetha mwarimũ ahote gũtikia kĩa mwana ũrĩa no mwarimũ wa public anairwo ciana 50 ciana 8 ciana 100 ndangĩhota gũthomithio na akĩendaga reke tũcenjie ngia hanini wĩcibũ mĩaka 30 nĩ wamenyire maũndũ maingĩ mũno megiĩ mũingĩ wa bũrũri ũrĩa wakororete igũrũ kana ũrakororete igũrũ nĩguo matongorie ũndũ ũrĩa ũgũmĩire andũ aingĩ makĩria mbeũ njĩthĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ ũhoro wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia na njohi ũhoro ũcio kũringana nawe ũkĩũrora gĩhumo kĩaguo kĩnene nĩkĩ na ũngĩninwo naguo atĩa nĩ ngoretwo ndĩcibũ ngĩona maũndũ maritũ mũno megiĩ andũ ethĩ na ngona kĩndũ kĩmwe kĩthumbũraga andũ ethĩ aingĩ nĩ kũrega kũruta wĩra tarĩ for instance ta Central Province kana kũruta Nyandarua kwĩ mĩgũnda makĩgĩa na kacumba ya kuga atĩ mũndũ nĩgetha agĩe mbia kana atuĩke mũndũ able no nginya andĩkwo
na nikio nie ndurinaga andu aya nini to nginya mundu andikwo agiro ni gukorwo ari self reliant arute biashara ciake ta cia kurima guo turimaga ugo ni ng'ombe ige ugo ni nguko ige kana arute biashara no riu aingi morire njohi-ini mundu ri atuika frustrated in life ni gwathia bangi-ini agathie njohi-ini agathie maundu-ini maria matagirire ni undu wa frustrations no mundu angitikira na angiruta kawira kanini mundu mwithi ni akahota guthie na mbere. For instance, tell my brothers ria ndokire cibu ndakorire my brothers matiathomire ndakorire mari andu akuregaraga makunywa njohi na ki na ngihurana nao muno na ngimatwara kinya igoti-ini andu makimena no ngimatraini ati no macenjie muturire na mako mari andu ega na riu muthe ingikutariria bwana Kimani anake acio aitu my brothers gutiri mundu tari ngari yake na gutiri mundu tari mugunda wake na gutiri mundu tekete kaundu gake na ti andike makinyire 2 na 5 na 6 na 7 no ni mahotete gucenjia attitude ni tuma mundu acenjie na makahota gwika maundu manene. So what I normally do ni ku encourage o ira ria uraruta utie na nigetha tuhote gukuria bururi. Andu ingi marauga thiini wa ruriri rwitu rwa Gikuyu gutire na father figure, gutire na andu mundu angirorera uguo role models ingienda guikara ta Chifu Karanja ni marathie magikunderaga muno na ugatuika ucio ni undu umwe uria uracungira tondu ona warora ona hari rika riaku ugakora hihi no Chifu Karanja na athuri angi atatu ana mareka uguo kana itura ria Karangatha no wathie kuria kungi nio maratongoria kugutha kirabu ruci-ini kihingurwo hihi kungikwo ate niguo kugarurira niguo aya matari na wako matugari wako marora matari na mundu akorora iguru na matikore. Hari mistake imwe yekirwo thiini wa Central Province ateti ni mekire undu muru muno na ni huranaga nao muno tondu ndukanai kumenyeria mbeu njithi makuona no tubia mathi kunywa tia kumahe korwo ni menio uria magirwo maheo mutego mathi matege kana moni uria magithi gutega no kumaheaga handout iyo ni yarehire thina kuria nake matura bara meterire ateti kana mamahe kanyamu koguo mangeni na kacheo mundu onio arute wira atie kuma mundu thutha oro cio ni uguthi wega muno na nikio wonaga taru atongoria taru ngoni ta MP kana MCA kana andu ame makoretwo magitongoria ni oragira andu muno tondu haria kuonekana no bia na tumeca turia arakiona ni tunini ni twagirirwo muno ta Gikuyu gitu tumenyeria andu aitu koya kumahe handout metikire kuruta wira tondu wira ukirikuo na maira ni maingi muno kwaga magaga aruti. Kwa ihinda riri wina gituru hetwo thiini wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua hihi no tutaririe ni kiriku na itemi riria uranyita gutigirira ona kaunti ni yagithie na mbere? Nie hetwo wira wa environment ndugamirire mwena wa igie livestock governance appointee na wira ucio ni wa kurora masingira ungorwo ni dam kuria ingithukia kuria njui ingithukia kuria livestock ingithukia kana nyamu kuria ingithukia maundu macio ni muno turora thiini wa kaunti na so far maundu ma kaunti ya Nyandarua ti moru nie ngiaria maundu megie environment tondu Nyandarua ni bururi urakura na urathi na mbere ugikuraga no tuguteithie tari kurora masingira na maundu macio mangi na ni turoraga horo wa giko ngone ta tauni ni gakorwo cina giko tukana giko kiu ni kihera to no kire korwo kihero the hazard kingirehe mathina thiini wa matura kana thiini wa kaunti teno. Thina ungi ugumiire murimi wa Nyandarua thengia ya gukorwo hihi barati njega cia kumiria indo ni buroka gutuikaga ati ndungiendia kanyamu hatari buroka thirikari ikageria kurehe watho wa kuga gutire kwendi ikunia rikirite kilo 50 ugakora no riroherere ria kata mbiri hihi kwagirire gwikwo atia kana kuringana nawe avoidaga buroka ate niguo ugie value ya mboga ciaku ya waru ciaku? Maoni makwa ti matihana ma andu aria angi nie njugaga buroka no ta andu aria angi na buroka twagirwo kumanyita wega tondu ndio na marioru tari guko gwitu buroka cia wa haraka Karangatha rwa Nyambo guguothe matura-ini maya acio ni wanake aritu na wira uria marutaga ni gutwara ngonia migunda-ini na maundu maria mangi nigetha waru igurwo kana mboga ciake ati nio mathiaga gwethera andu koguo korwo ni maheo standard kiria kiagirire ucio no ta wira wa mwarimu no ta wira wa Chifu no ta wira uria ungi na ni twagirwo guteithia muno broker nigetha mahote onao to ni young generation taru ni nyonaga muthenya umwe ni ngorwo na broker ta 10 ara maroka gwakwa ni undu wa kumatha na ki na ngona andu acio tungira kumahe wira ucio ri ni mekuiya kana makorwo magika maundu maria mangi koguo ni no njugire atiriri waru ciagirwo kuoho na standard ona cio na standard ri o magathi kumenya waru kuria ikuma kana waru kuria irathi kugirwo kana kuria igutwaro factory kana kuria irathi town-ini no tungihura broker ri ni twanina kindu gitagwo employment. So broker kiria magirwo ni gukabwo matige kuria arimi muno no maria kiria kiagirire to no wira ta uria ungi. Principles ciaku ni iriku icio igutongoragia ati maundu maya nimo mandongoragia muturire-ini wakwa? Ni maundu maria mandongoretie muturire-ini wakwa ni uhonokio ndarugamira kio kia Ngai to ni njona kio kia Ngai ni giteithagia mundu na ngakorwo ndina principles ciakwa ati uria ngurugama maundu macio nimo makunyuma thutha ni undu kio kia Ngai kiuga atiriri maundu maria mothe ureka ri nimo marikuma thutha koguo nyenda gwika maundu mega nigetha manyume thutha na ni nyonete makinyuma thutha na ngona Ngai akindathima kuma ndecibo ni ndonaga andu makiuma marokation mangi mauka location yakwa kunjuria advice to ni moi ni ndi ndaria kindu kia mundu ndi ndaria
na no njoe kĩrĩkanĩro njuge atĩrĩ kuma rĩrĩa ndandĩkirwo mĩaka yothe ate ndirĩ ndarĩa cai ya mũndũ kana ngayo ciringi 5 cia mũndũ ona hĩndĩ ya Nyayo na nĩ mũĩ kwarĩ corruption nyingĩ mũno na macibũ nĩ mathitagwo mũno ndirĩ ndathitwo na nĩkĩo gĩatũmire heo promotion icio ciothe tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩteithagia mũndũ na mũndũ akarũgama na indo cia haramu itũmaga mũndũ athire no ũndũ wa ũthingu ũtũmaga mũndũ atũre na maũndũ makwa marũgamĩte ti niĩ nĩ Ngai na marũgamĩte nĩ ũndũ wa gũikara ũthingu-inĩ. Tukĩrĩkĩrĩria hihi rĩ nĩ atĩ ũngĩra mbeũ njĩthĩ arĩa marathiũrũrũka ũguo makiuga gũtirĩ mawĩra metereire hihi kwagĩre kana metereire gĩthurano gĩa 2022 mũndũ aramenya hĩndĩ ĩyo nĩ ngeka campaign ya ng'ania na ndikaga kanyamũ. Niĩ kĩrĩa ingĩaria ũhoro wa andũ ethĩ nĩ ngoretwo ndĩ wa kanitha gatagatĩ na nĩ ngoretwo ngĩteithia kinya yuthi na tũgakĩaria nao mũno no ndĩmerire makage kaũndũ karĩa kena value addition. Mũndũ mwĩthĩ no aige ngũkũ na imũhe mbia nyingĩ mũno na ngũkũ ĩkũraga na kahinda kanini mũno. Mũndũ angĩiga ngũkũ no imũhe nginya 30,000. Mũndũ angĩiga ng'ombe ĩmwe igĩrĩ nĩ ikũmũhe mbia na imũteithie. Mũndũ mwĩthĩ angĩremwo na gakuota nĩ gekũmũteithia. Mũndũ mwĩthĩ angĩoya ngũnia atwarĩre arĩmi nĩwe kuona mbia. Koguo no njĩrie andũ ethĩ atĩrĩrĩ they should change their mind makorwo mena positive attitude atĩ kaũndũ karĩa ngwĩka kanini gekũndeithia na no ndĩmere matige kwĩhoka ũhoro wa kwandĩkwo. Nĩ ngatho mũno Cibũ nĩ ũndũ wa mahinda maku. Thank you so much. Na nĩ ũndũ wa gũtũhe thiri nĩ kwĩĩtĩkĩra na gwĩkĩra kĩo wĩra-inĩ harĩa mũndũ arĩ ndũgakue ngoro na ndũkone atĩ tarĩ o nginya kuona kũrĩa andũ marĩ itũra rĩrĩ mangiuga. Cibũ nĩ atũteithirie tũkĩmenya kũrĩma mboga ĩrĩa njega kũrĩma waru ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa bata. Nĩ ngatho. Thank you so much. Mwĩroreri wa Kameme TV hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkũnyitanĩire na Senior Chief 1 John Karanja wa itũra rĩa Nyakĩo no rĩu nĩ aritaĩte na rĩu araruta wĩra wa ũrĩmi agĩtũtarĩria marĩa mothe akoretwo agĩka na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani gĩa no ũtukũ mwega.